Naikuru guthie Njoro na ni hakuhi na Nakuru Super Lodge mita 100 tu kuma Karogoe Primary School kana na pia Muthiga Secondary School. Kwina maina kwina thitima ni kundu kwega muno ugieka nyumba cia biashara na brotiwe murobo ya muno makiria na 295 tu na no urihe nginya na installment. Twariha na installment kana kahora wiki deposit ya 60 icio igio kariha kwa hinda ria mieri 6 peke yake. Guthi kuonani no muthenya wa Jumamothi na nigetha ukorwo gikibuku giti iukiuge mamenye ni urathii ri itikira gukorwo kiaraniria nao kwitukira namba cio cia thimu ni 0717 444 333 kwitukira 0717 344 333 ane Imaralad Investment Limited marakwira your title deed is our commitment. Araniria nao rucini rwo muthi ukorwo kigira ngondo iretwo Achievers Gardens kore mwena wa Naikuru no menye Naikuru riu ni city igutirahutika tutirenda reti mwesh ndetuo tumirikiria hau na tukiuge thirikari ikorwo imaitho na tore guhutitie no amenya nginya ni kuroneka ta kwina disconnect nene muno makiri gatagate ka judiciary borithi tondu igwa mundu ana nyitu na ni he kaundu guhutitio kaigwa nginya igoti ni rauga watho uyu ni twitikiria andu magie na ihoto ciao githiro kuri gikundi giki na no kiraingirio kanitha-ini riu ninge maundu mambia tukwambia kwiru ninge kanitha ni regulatwo no turambiriria haria he igoti ni horo wa ma ati oguo twendekithia ati thirikari ikorwo i maitho muno hindi iria kwandikithia makanitha kana riria makanitha megukorwo makiregister na makiria ona maria mekuo makorwo magithuthurio na njira nene muno tumenye marathomithia doctrine ya muthemba uriku. Oho njuge kuria gwitu Juja ni ndambiriirie gucokaniriria ahunjia kuma 2021 na nitukoretwo tugicemania nao o mweri rita rimwe Saturday ya keri ya mweri na thiini wa kigina giakwa kia basari iria tuthomithagia kothi ici nini soft courses ni ndiratengire kiasi gia gucokia ahunjia thiini wa thukuru ya theology na ndiramarihira makiria ahunjia 200 nigetha makorwo magithoma uhoro uria wi wa ma tutige gukoragwo na ahunjia thiini wa kanitha matari na wigiririki na no hora gikora ringi maundu mau makiingirira mundu agoka na mawitikio maria matari nginya Biblia-ini na thiini wa theology no wega kuga gutithomithagio undu ungi ni Biblia iyo tindaga nayo uguo tugagithura makanitha mathukuru maria ma theology maria tuwe mena doctrine iria njega iria njitikiriku nginya thiini wa bururi nikuo turatwarithia ahunjia itu makiria 200 mwaka uyu twina mwihoko munene ona mwaka uyu ungi ona mwaka ucio ungi no tuguthi tumoete tutigirire pastors maria mararugama mbere ya andu ni andu graduate ni andu maramenya uria mareka ni andu maramenya niki marathomithia andu nigetha tugerie ona gugitwarana na makinya maria turehoka thirikari onayo ni kuerera gutigirira kanitha itire hinguragwo ni andu matari na wigiririki kana mataramenyeka ni andu a muthemba uri thank you riu tutirihete gutora ndo twatigere gata 5 ithiete muno Kaiburi muheshimiwa muroire urakunjwo no wega kuga bururi uyu ukuringana urio hana andu ni mareciria ta he undu munene ucenjetie gutiri undu munene ucenjetie ni tondu ni muwe ni hindi twina mieri 7 uguo ona kono kana gagiciaragwo gatingikiri karauma nda ya nyina uguo ngenda kuga tuhe thirikari ino kamweke ni thiete wega na ni turabanga wega maundu ni marathi makiroragwo na njira ire yagirire no wega kumuririkania ati turoire thirikari ndarukangu itari kindu o toguo muraigwa tukiuga ati makumbi twakorire mema muramure matari kanyamu no ni tukigeretie guthi tugicokanagiriria thirikari itu ya William Samoei Ruto na Rigathi wa Gachagua athuri tuhete gitio muno thiini wa Mount Kenya region na thiini wa bururi wi wothe twina mwihoko munene muno na thirikari ino na ni tui bururi ni ugucokereria ni mwi turaoire thirikari hindi kurana ng'aragu nene muno
na tugagicokeria Ngai ngatho nĩ tondũ rĩu nĩ kũraurire ngwĩciria economy nĩ ĩgũthiĩ cenjetie nĩ gũkora mũtu nĩ wakĩgĩa raithi toguo ũrona andũ mũng'ethanĩro makiumĩra makiuga mũtu ũgĩe raithi no uma nĩ atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa mataratũnete thirikari mũtu ũrarĩ na goro gũkĩra ũrĩa ũhana mũthenya wa ũmũthĩ turagũraga mũtu ciringi 230 ũmũthĩ nĩguo no niĩ ndarĩ mwena wa mũng'ethanĩro hĩndĩ ĩyo tondũ ndiakĩingĩrire na kĩama kĩrĩa gĩatongoragia bũrũri hĩndĩ ĩyo ndĩrenda kuga matũneire thirikari ĩno maratũneire rĩu mũtu wĩ ciringi 230 ũmũthĩ ũyũ tũraria nawe mũtu wĩ ciringi 170 na twĩna mwĩhoko tondũ angĩkorwo nĩ tũgũthiĩ na mbere mbura ĩno ũrona ikorwo ya kĩmera andũ magĩe na irio mĩgũnda nĩ kuga mũtu ũyũ o ũrĩa tweriragĩria ũkinye wa ciringi 100 no kũhotekeke tondũ angĩkorwo tũraruta irio bũrũri wa nanja na nĩ tũkinyĩtie hau rĩ thogora wa mũtu hau rĩ na to mũtu wika nginya indo ici ingĩ ona maguta na indo iria ingĩ ihũthĩragwo nĩ mũndũ o mũthenya indo icio nĩ ikũthondekwo thogora wacio na icoke thĩ ũguo mũtũrĩre nĩ ũgũthiĩ wega ũratuĩka mũtu kuma 100 kana 120 thirikari cia kaunti ko ciahingire mĩrango nĩ tondũ atĩ thirikari cia kaunti kũu nĩkuo rĩu maũndũ mathũkĩire rĩu ũmũmenye ona thirikari ici cia kaunti na nĩ tũrerire nyũmba itũ ya Senate ikare thĩ na thuthurie mũno ũhoro wa mbeca iria ithiaga kaunti tondũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũkoraga tũbeca tũrĩa tũnini ithuĩ tũheagwo twa CDF nĩ ũraigua twĩna project nyingĩ mũno tũreka cia gũthondeka mathukuru tũgathondeka maborithi no warora mbeca iria ithiaga kaunti no nginya irorwo nĩ kĩciĩkaga tondũ tũtionaga ũndũ major ireka tondũ ta rĩu ũngĩrora gwitũ thĩna ũrĩa twĩnaguo wa nursery school karathi ka gũthomithĩria ciana cia natharĩ nĩ rũgano na thirikari watho ũyũ wa gũkorwo na county government rĩu ũrorete mĩaka hakuhĩ 15 mekuo gũtarĩ ũndũ mareka rĩu twarora tukona handũ haha tũtitwarĩtwo wega mbeca cia county government no nginya imũrĩkwo ona mũkiugaga county nĩ ikũhinga mĩrango anga nĩ igwĩka atĩa mbere makamba makauga nĩ atĩa marenda gwĩka na mbeca icio tũtakinyĩte watho wa kũmarekereria mbeca manjie gũcihũthĩra twĩtĩkĩre ona mĩrango ĩyo kĩhingagwo ndĩngĩ affect mũno bũrũri kana economy tondũ nĩ tuonete ona twamane mbia gũtirĩ ũndũ mũnene makoretwo magĩka ũguo tũrehoka thirikari ĩno ya William Samoei Arap Ruto nĩ kũmũrĩka mbeca ciothe iria irathi county nĩgetha tuone ũrĩa ireka Kĩmani wa Mwangi yes sir maratũheire thikũ 14 na mweci mwe gũtirĩ ũndũ mũnene ũkũrũgama reke tuge nĩ buataga mũno mũndũ twĩtaga Dr. D tondũ kĩrĩa ndĩmwendeire nĩ kĩndũ kĩmwe mũthuri ũcio nĩ augire arĩa aragia ma thirikari-inĩ kana atarĩ thirikari-inĩ na aratũria harĩa bũrũri ũkinyĩte nĩ itua tũgũtua nĩ tũkwenda kũrĩha thirĩ kana nĩ tũkwenda kũ default gũtuĩke tũtirĩ na credibility ya thirĩ kana nĩ atĩa tũgwĩka na arauga tũtingĩhota kũgĩa mothe harĩa bũrũri ũrĩ na no wega nĩ nyendaga kuga bũrũri ndũkinyĩte haha ũkinyĩte nĩ ũndũ wa thirikari ĩrĩa ĩrarĩ kuo na ũcio nĩ wakwa and I believe I'm right bũrũri wambĩte gũkinya harĩa ũkinyĩte wa mbere nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ nĩ ũrakoretwo ũkĩgerera ng'aragu ĩrĩa nene mũno kwa ihinda rĩa mĩaka 50 mbere ĩyo nĩ kwarĩ na COVID yokire ĩkĩravage economy ya thĩ ng'ima mĩaka 3 yarĩkia gũkĩgĩa mbara ya Russia na Ukraine na andũ nĩ marigagwo nĩkĩ gĩtũmaga tũtinde tũkiuga ũguo mũndũ wothe ũthomaga nĩ oĩta bũrũri wa Russia na Ukraine nĩ heavy exporters cia indo iria ihũthĩkaga mũno in the manufacturing industries cia mabũrũri na nĩo makoragwo ta Russia nĩ bũrũri ũmwe ũkoragwo ũkĩendia gasi ĩrĩa nyingĩ mũno ta thĩ ng'ima ĩbuatĩte mabũrũri ta Saudi Arabia na economy yothe ya thĩ ĩranaga on products ta icio rĩu bũrũri ũngĩkorwo nĩ ũkoretwo na kahinda ka mĩaka 10 ng'aragu bara COVID na bũrũri ũyũ former president Oma nĩ atĩ nĩ ekire kĩndũ gĩtagwo overborrowing na nĩ ndindaga ngiuga mgala muwe na haki umpe ti wega tũtindage tũkiuga tũkeheria ũma kũrĩ ũrĩ tũgathũkĩrĩria mũndũ rĩtwa president wa tene ena kĩhoto gĩake tondũ ona ũyũ wĩkuo
President William Ruto no ariuma na no hagoka ũngĩ na tuwe onake akanjia gũtwĩra ciũyũ ngauga angĩkorwo nĩ kũrĩ wĩki na wekĩkire na thirikari ĩrĩa ĩrarĩ ho I think mĩeri mũgwanja nĩ mĩiganu ya tũkorwo na cira igoti-inĩ tukiuga andũ aya arĩ ona tondũ mwĩciragia nĩ kũmaigĩrĩra rĩ nĩ matwĩre birioni cigana ona arĩ ciathire ku Auditor General eka mathabu make EACC yaingĩra mathabu-inĩ ma thirikari DCI na andũ arĩa angĩ othe nĩ maratwĩra tũkinyĩte ha koguo ngeciria ũndũ ũrĩa ũrĩ wa bata na ũndũ ũrĩa ũrĩ mwega nĩ ningĩ to appreciate maũndũ thirikari ĩkoretwo ĩgĩka ta rĩu maguta nĩ tũkũgũra na Kenya shillings tũtikũgũra na ndora ĩrĩa tũhinyĩrĩirie mũno right subsidy ya fertilizer nĩ njega mũno tondũ rĩu mbura ĩno yothe yurĩte andũ nĩ mekũhota kũrĩma na kĩrĩa subsidized rĩu tweterere tuone na mũtu no ningĩ tũhe thirikari twarie ũma wayo atĩ mũtu nĩ ũgwagwĩte no ningĩ nĩ tũkwendwo mũheshimiwa na arĩa angĩ nĩ matwĩre nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere Kenya Power tondũ ĩhĩ kwĩna ũndũ ũtarathiĩ na mbere mwega Kenya Power Kenya Power ici tokeni rĩu nĩ tondũ wĩra ũrĩa ndutaga nĩ hũragĩrwo thimũ mũno nĩ andũ makanja njenjeria kamita gaka ngathithima yakwa ngamera ũrarĩ gwakwa nĩguo ĩhana no tokeni iria ũrahũthagĩra 10 rĩu ũcirathiaga wiki rathi thikũ igĩrĩ I think nĩ tũkwenda kũmenya what actually is happening with Kenya Power tuge ũguo mũheci arauga thirikari no nini reke tũmĩhe ihinda tuone ũrĩa ĩgwĩka no so far no twaranĩrie na tuge ũma thirikari nĩ kũrĩ makinya ĩkinyĩte ma kũ-revive economy to hope within a year or so nĩ tũgũkorwo tũkĩrip benefit cia steps ici thirikari ĩkoretwo ĩgĩka tũkĩinĩkĩrĩria tũkwenda gũthing'ĩrĩria thirikari ũrita rĩngĩ tũmere ũndũ ũyũ wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Mackenzie ũrekĩkire meroreire na thirikari nĩ kwendwo twĩre no ũrakomete wĩra-inĩ wake na nĩguo ũndũ ũyũ nĩ kwendwo ũthuthurie na woe makinya tũtagacoka harĩa tũrĩ ũmũthĩ. Yes. Thank you. Rĩu niĩ no njuge atĩ thirikari yagĩrĩire gũthiĩ na mbere na gũthuthuria ikuũ cia andũ aya tondũ ũma nĩ atĩ andũ acio matikuĩte oro ũguo makuĩte hena thirikari na hena andũ maramahĩngĩca andũ acio moerwo ikinya rĩa kĩwatho na thirikari ndĩkagonderere rĩngĩ kahinda ga kũmũrĩka makanitha rĩu nĩ gakinyu mũtigĩrĩre kanitha iria cigũkorwo ciĩkuo nĩ kanitha iramenyekana irathomithia doctrine ĩhana atĩa na kanitha irĩgĩstwo werũ no nyende twanjie registration ya kanitha kugerera katiba ya kanitha andũ maka submit kanitha katiba ya kanitha nĩgetha ĩgathuthurio na oho gũkagĩa na andũ marĩceraga kanitha ũcio a rũhonge rwa ũthuthuria gũtigĩrĩra watho ũcio mendekithirie nĩguo marabundithania kana nĩguo marabuatĩrĩra ũndũ ũcio ũngĩ njĩre andũ a Juja nĩ ndĩmwendete mũno na ndĩramũcokeria ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa kũhe kanya ga kũmũtongoria nĩ mũĩ ndanerirĩria gũkorwo ngĩmũtungatĩra na nĩ mwaheire kanya kau ndĩmwĩre nĩ tũkũrutithania wĩra na inyuĩ hatarĩ itherũ nĩ mũronire bara nĩ twakĩanjia gũthondeka mwena ũrĩa wa Ndururumo nĩ twanjia gũthondeka bara mwena ũrĩa wa Wĩteithie kuma thoko ya Wĩteithie gũthiĩ ũguo nginya Maraba na nĩ tũrathiĩ tũgĩthondekaga nginya maũndũ megiĩ thitima o toguo mũruna wakwa mwĩra atĩ rũhonge rwa Kenya Power nĩ rũkoretwo rũkĩhinyĩrĩria andũ na njĩra nene mũno na nĩ tũrendekithia magoti marĩa mongereirwo matarĩ na gĩtũmi gĩa magũtũma thitima ĩgĩe goro nĩ tũrendekithia kũrĩa mbunge matuĩke ma kweherio nĩgetha thitima ĩgĩe raithi nĩ mũrona kambuni nyingĩ ona nĩ cianjĩtie kũra ũhoro-inĩ wĩgiĩ wonjoria wa Kenya Power kana kũgũra thitima gwa Kenya Power makanjia kũingĩrĩra ũhoro wa solar no twende bũrũri ũkũre twathiĩ na mbere na gwĩkĩra solar nĩ kuga ona ciringi ĩrĩa tũraugaga nĩ kwambatĩra ĩgũthiĩ na mbere gwĩte tondũ tũtekuonjoria kĩrĩa twĩ nakĩo na rĩngĩ nĩ gũgĩkora tũtirĩ na biacara tũngĩruta hamwe na andũ aitũ ũguo ndĩmwendithĩrie mũthenya mwega na ndĩmwendete mũno andũ a Juja. Thank you. Gacokia ngatho tondũ wa gwĩcira gũtokorwo tũgĩgĩcira no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩranĩria makĩria. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria arĩa tigĩtagĩrĩra mũthamaki hau nĩho tũgũkorwo tũgĩgĩkinyia mũthia ndereti itũ na no tũgũthiĩ na mbere gũkĩaranĩria nĩ tondũ ngwĩraga rĩrĩa tũgagĩtiga kwaria ũrĩa tũkaigĩrĩra ngoma kũmbe igũrũ no rĩo mĩciĩ ĩgitũ ĩgakĩũra nĩ tondũ mĩciĩ ũraga
ngoceigĩrĩrwo makũmbĩ igũrũ. Nonsense agĩũka kũne 300 kũhĩtũkĩra 57031 na kandĩka kiugo Jazz aikĩra 99 nĩgetha akorwo agĩkũnengereria kĩmanjĩka kĩu thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ twakĩambĩrĩria narĩo nĩgetha ndĩmũnengereria mũthĩgi no mbere nene twambe twamũkĩre rũgambi na nĩgetha Nonsense wewe nĩ mwara.